Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengio mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Harĩ andũ arĩa ageni, karibuni sana sana sana. Mũigue magũrũ-inĩ ma Jesũ, na thĩinĩ wa channel ĩno twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai, tũgathoma Bibilia na Gĩkũyũ. Na haha marĩtwa njĩtagwo Magdalene, na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ ũguo tũtwaranĩte na inyuĩ nĩ mũtuĩkaga kũnyũmĩrĩria mũno makĩria. Harĩ andũ arĩa othe manjethaga, Ngai akũrathime. Tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Ndari, na ibuku rĩrĩ ngĩrĩthoma rĩ, nĩ ndĩratuĩka wa kũmenya atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana we hihi nĩ ũroĩ atĩ ti ciana ciothe cia Isiraeli ciakinyire bũrũri wa Canaan, lakini aingĩ ao nĩ makuĩrĩire werũ-inĩ. No kwĩna andũ arĩa Ngai akinyirie. Ngai hena amwe ona nĩ erĩ tu, no aya angĩ othe arĩa othe marutirwo bũrũri wa Misri, ti othe mathire bũrũri wa wa Canaan. Aingĩ ao makuĩrĩire werũ-inĩ. Na makuĩrĩire nĩkĩ? Nĩ kũng'athia na kwaga gwathĩkĩra Ngai. Bibilia kauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 14, thĩinĩ wa Ndari 14:30 kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgatonya bũrũri ũcio ndehĩtire nyambararĩtie guoko atĩ nĩ ũgatuĩka wanyu, tiga o Kalebu mũrũ wa Jefune na Joshua mũrũ wa Nuni, andũ erĩ tu nĩo matuĩkire kũingĩra bũrũri ũcio. Aya angĩ othe makuĩrĩire kũu. Reke Bibilia kauga 31. No ha ũhoro wa ciana cianyu iria mwoigire atĩ nĩ igatahwo rĩ, nĩ ngamakinyia kuo makenagĩre bũrũri ũcio mũregete. Ũguo nĩguo Bibilia ĩrauga. No inyuĩ rĩ, ciimba cianyu ikagwa werũ-inĩ ũyũ, ciana cianyu igũtuĩka arĩithi gũkũ werũ-inĩ mĩaka 40. Imagine, ciana ici ciaherithĩkire thĩinĩ wa werũ ũcio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma aciari ao. Tondũ Ngai augire megũtuĩka arĩithi thĩinĩ wa werũ ũyũ. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ, mũgũthiũrũrũka werũ ũyũ. Na makĩrwo o mũthenya ũmwe ũrĩrũgamagĩrĩra, mwaka ũmwe ũrĩrũgamagĩrĩra mũthenya ũmwe, tondũ ndamũhonokirie na thikũ 40. Koguo na inyuĩ mũgũthiũrũrũka werũ-inĩ ũyũ mĩaka 40. Nginya rĩrĩa kĩimba kĩa mũico gĩkagwa, nĩguo mũgakũra kuma haha mũthiĩ bũrũri ũrĩa ndamũrutire nĩgetha ndĩmũtware, na nĩguo bũrũri ũcio wa Canaan. Ngĩthoma rũgano rũrũ ngarũringithania na Jesũ, ũrĩa Jesũ atũkwĩrĩire ithuĩ nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene. Na funny enough, kwĩ andũ nginya thaa ici makararagia ũndũ ũcio. Kwĩna andũ thaa ici matarĩ metĩkĩra Jesũ. Nĩma ti othe makona muoyo, na ti othe magakinya matu-inĩ, na ti ciana ciothe cia Isiraeli ciria ciarutirwo Misiri makinyire Canaan. Na rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma. Tũrathoma Ndari 17, rũthanju rwa Harũni gũthundũka. Ngai nĩ acagũrĩte Harũni, no thĩinĩ wa andũ aya nĩ kwarĩ na ngarari ciarĩ thĩinĩ wa andũ aya matũraga na ngarari. Ngina Ngai agĩkinya handũ akĩra Musa atĩrĩrĩ, Musa, njĩtĩra andũ aya o mũhĩrĩga nĩ ũrehe rũthanju rũu rwandĩkwo marĩtwa, njigĩrwo harĩa hema-inĩ yakwa. Imagine, nĩgetha Ngai eyonanie. Rekei tũtuĩke a gũthoma Ndari 17, rũthanju rwa Harũni gũthundũka. No rekei twambe tũhoe nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twenyihia mbere yaku mũno makĩria Baba, tondũ tũtibatiĩ. Mwathani Ngai wakwa, tuohere mehia na mawaganu maitũ marĩa twĩkĩte mbere ya ũthiũ waku. Reke tũmahoya maitũ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani. Thengio Mwathani nĩ gũkorwo nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Baba, na twakwĩhĩria ndũnogagio nĩ ithuĩ Mwathani. Nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrora na ũthiũ waku wa tha. Mwathani Ngai wakwa, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ũhete ngirigĩrĩ. Baba, ngahoya matongorio magitĩre na mamenyerere harĩa hothe marĩ. Ngai mateithie matuĩke a gũthoma Bibilia makũmenye. Tuĩka wa gũcokia mahoya mao. Arĩa makuĩte ngoro tuĩka wa kwarahũra ngoro ciao, tuĩka wa kũmacerera. Arĩa matarĩ na wĩra Baba, tuĩka wa kũmacerera. Mũndũ wĩ haha mũrwaru Ngai, reke amũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba, mũndũ wĩ haha ũrabatara mwana mwaka ũyũ Ngai, Baba rotuĩka wa kũmũcerera, tondũ Ngai nĩ watuĩkire wa gũcerera Hana. Mwathani Ngai wakwa, ngĩaria kiugo gĩkĩ rĩ,
ti uria nie ndikiwe mwathani ndahoya tu uhuthire baba uhutie kanua gakwa na ikara mwathani nigetha njarie ciugo iria ciagirire mbere yao Ngai nigetha matuike a gukumenya na gukurumirira baba na iguru ria maundu mothe Ngai tukagaya muoyo wa tene na tene tuika kiambiriria gitu gwata kirikiro gitu na thirugiria channel ino na thakame ya Jesu Kristo na rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ arĩria andũ a Israeli wĩtie thanju 12 rumwe kuma kũrĩ o mũtongoria wa mĩhĩrĩga ya maithe mao. Andĩka rĩtwa rĩa o mũndũ rũthanju-inĩ rwake. Rũthanju rwa Lawi ũrwandĩke rĩtwa rĩa Harũni nĩ ũndũ no nginya kũgĩe na rũthanju rũmwe rwa gũtongoria rwa mũtongoria wa o mũhĩrĩga wa maithe mao ma tene. Igai thanju icio thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo hau mbere ya ithandũkũ rĩa ũira harĩa ndũnganaga nawe. Rũthanju rwa mũndũ ũrĩa niĩ ngathura nĩ rũgathundũka na niĩ ndĩyehererie kũnuguna gũkũ ũnugunagĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩarĩria andũ a Isiraeli nao atongoria ao makĩmũnengera thanju 12 o rũmwe kuma mũtongoria wa o mũhĩrĩga wa maithe mao ma tene. Naruo rũthanju rwa Harũni rwarĩ hamwe nacio. Nake Musa akĩiga thanju icio mbere ya Jehova kũu hema-inĩ ya ũira. Mũthenya ũyũ ũngĩ Musa agĩtonya thĩinĩ wa hema ya ũira akĩona atĩ rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwarũgamĩrĩire nyũmba ya Lawi to gũthundũka rwathundũkĩte no nĩ rwathunĩte rũkaruta kĩro na rũgaciara ndothi. Nake Musa akĩruta thanju icio nja kuma hau mbere ya Jehova agĩciga mbere ya andũ a Isiraeli othe. Nao magĩcirora o mũndũ akĩoya rũthanju rwake mwene. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ cokia rũthanju rwa Harũni hau mbere ya ithandũkũ rĩa ũira rũigwo rũrĩ kĩmenyithia kũrĩ andũ acio aremi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũkanina kũnuguna kwao kũrĩ niĩ nigetha matigakue. Nake Musa agĩka o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Andũ a Isiraeli makĩra Musa atĩrĩrĩ nĩtũgũkua ithuothe nĩtũrĩte mũndũ o wothe ona ũngĩkuhĩrĩria hema ĩyo nyamũre ya Jehova nĩ egũkua. Kaĩ tũgũgĩkua ithuothe. Ũguo nĩguo moririe ciana ici cia Isiraeli, ũguo nĩguo moririe Musa. Musa kaĩ tũgũgĩkua ithuothe, tondũ nĩ makinyire handũ makĩona Ngai nĩ arakarĩte na maũndũ marĩa Ngai areka thĩinĩ wao makĩmwĩtigĩra mũno makĩria. No Ngai ekaga ũguo nĩ gũkorwo andũ aya nĩ manugunĩire Musa mũno na makanugunĩra Ngai na Ngai akarakara. Na hau niho tũgũkinyia kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe nginya mũico, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.